ndakwirire wa bereke twitikire ni twatwikire very lazy ona tukiheaga excuse ya wagi wa mawira kuria witu ukaigwa ithuothe turenda kuroka kwa njohi tukihuthagira ati ithue na twendeta na tutirarega ni kwina thina wa wagi wa wira no ni kuri matua mondo etuagira itua na matua mamwe ni marito muno gwitwira kuria ni tondu gatagata-ini gako no kuri na anake marathie makehurithania magatwikona ni maga kibarua muthi na rucio noke no magokira itua ria ithuĩ na nikio njohi itagathira ri rihana ta thina wa gutwika ati ni thina wa gukorwo ati ni hataraga the will power ya mundu ucio we kiumbe tathikiriria njohi ndiri hindi igathira amu mashifu na wathigari ciao mokaga kuoya mbeca o hindi njohino yarehirwo guku gwitu ri yarehirwo nigetha itunine ithuĩ agikuyu na nikionaga ciana citu ciatwikire cia bure bio na gutiri undu cingĩciria gutiri undu cingĩkira tiga o njohi. As Nyok says, it starts with someone's will to stop drinking alcohol. Ati wendi wa gutiga njohi ri wabagia na mundu kiumbe. Jeff tare ngoria atiriri no ni anake aigana matari maraingirira njohi na nimekumeingirira ona twatura tugaga mbu. Do you have an idea? To tare uri tutira deal na thina wa kuga atiriri arwaru aria twina ni igana koguo twambe tuteithie aya igana arwaru nigetha tuhote gutwika ni twagitira aya angi. Thina witu ni ati ira marare igana umuthe twina igana ria 30 oke magakorwo me magana meri tondu no marathie makiambagia o no marathie makigeragia tari ithako ni tondu ma ithiragira itheru-ini na riu ciana citu ciohirwo ni njohi matari ndakwira atiriri ungiuria andu aria mokaga live kuria twendagia miringiti kuria ri ni ndiga kurubu ka nyanake citangihituka ucuka gwitia irio ni ona riu ngoragwo niene tumikawa hau ngerwo ng'ania ni arire no wa marora ginya muthenya and they are very young guys wa mbere mundu ucio ndangeiga mucii no igwa tumia cio marauga atia acio me mohoro-ini ithuona tutieterere tugaciarwo ni ciana citu ni twetikirire uguo gwaikarire tondu ni makinyuire njohi ikimoha magitwika kindu hatari no ndakwira itua ria mundu kuria no muthe twaririe mwanake wothe utari urambiriria kuingira njohi-ini itua ni riaku kiumbe no uri acio me mbere yaku utwire niki kiega ungiririria miturire-ini yao kiu kingitumwo twike ati ni ukwenda kugeria ni tondu yambagia tario itherũ ugacohi gakuniko ugakundio rucio ukaigwa ni wari yo muthi ugitwika ngombo yayo madukamenya aciari riu nio matigagwo makirira atumia ni oru matigeirwo micii maramate athuri aitu marokaga makwa njohi ati mundu rucio ni andu okire amenye kana ni gukamirwo kana ni gugutuagwo kahua kana cai ni umotuo kana ni guguthiagwo mugunda ati piu tariu nginya hindi ya mahanda thaici mefara na mundu ndangiteithia nyina guthii kuhanda no ni akienda guka kuria njohi Kenya ni roho muru wa ikirio na imekuwa tiga gutinda mukihena ni horo wa maroho botiga dekie njohi Kenya ni roho muru wa ikirio na imekuwa kama laana. We need to deliver our people ni I'm telling you it is a choice no nginya togutwe riu matua mau marito na maruo matua mau megutuma ona twatwika tutirenda kumatua mundu gwitwo Jeff kata na shoka kabisa tutwe pio ni twa matua reke ngwire atiriri Kangari Githumu baira thaa thita gutirari na mwarafu tiga ndirari na metallic jerrycan ndingienderio anake guku gwitu manyuaga kuma thaa 2 thank you igwetari wi thaa 3 thaa 4 anake acio manyua thaa icio kuria ri we ungimuhe kibarua ona umwire atiriri ukaundutire thumu wikio bai utware mugunda mwanake acio ne guka gukua guku ungietha mundu wa gukurutira wira wa moko ndungiona manyuaga rucini tene njera atiriri makuria witu toria Ngai aturaga muoyo atiri uria mekaga ri maikaraga irabu-ini icio mathambagie cioro mwanake muthomu mwanake wa university athambagie kioro kuria witu na ndinauga guthambia kioro ni uru no tiwe hetwo tu nigetha athambia ona ndekurihwo ciringi ona imwe ekurihwo na gacohi gakirathi gakuota agatukania na tumae twa muferethi akanyua muthenya wake okaira shesheni hakuhe nawe.